Ugatuzi. Hakuna wakati revenue ya huduma ya afya imekuwa nzuri kama sasa. Tunaweza kupokea mapato ile ambayo tumefanyia kazi kwa wagonjwa na tunaipata kwa mapema, ndio tuweze pia kufanya improvement ya wale wagonjwa ambayo wako. In total we have claimed across the county including level 5 about 232 million kutokana na SHA. Na thĩinĩ wa Embu County nĩ thibitarĩ ta Kianjokoma, thibitarĩ ta Runyenjes, thibitarĩ ta Siakago, thibitarĩ ta Ishiara, Kiretire, icio nĩcio tũreta level 4, 3, 2 hospitals. Kũu ndũrarĩba kĩndũ nĩ tondũ wegua athondekwa thibitarĩ icio nĩ iretia mbia kwĩ thirikari ĩrĩa nene, mbica iria twĩtaga CT scan, mbica ĩrĩa ya kĩongo, gwĩcia nĩ mwĩragwa mũndũ rĩngĩ agwĩte kana akĩgĩa na mũtino agĩũka thibitarĩ ya level 5 nwĩragwa akavũrwe mbica. Mbica icio nĩ irarĩbwo nĩ SHA angĩkorwo nĩ ũrĩbĩrĩte. Wana mbica ĩrĩa ĩtagwo ya MRI wanayo nĩ irarĩbĩrwo nĩ SHA thĩinĩ wa level 5. Number 1 tunaangalia kama ako eligible. Yes. That is kama ako registered. Yes. Na amelipa kadi yake iko sawa. Yes. If not, yeah, tunamregister na tunamuadmit. So tukimuadmit anakuja hapa kwa claims. Yes. Kwa claims, yeah, kutoka ile siku aliingia ward anaanza kulipiwa na SHA. Yes. Na akikuja siku ya kutoka, yeah, analipiwa na SHA. Kuma yambĩrĩria nĩnyita na mbere wega na ndirĩ ndona makĩrega kũrĩha, nĩcio tũkaga gũthondekwo nacio SHA, na nĩ tũteithagia mũno tondũ ona tũngĩrwo tũrĩhage mbeca icio tũtingĩona. Nĩ na mũrwaru gũkũ akomire first March aikarĩte gũkũ mĩeri ĩrĩ na rĩu ndingĩrahotire kũrĩba mbirũ nĩ twarĩbĩrwo mbirũ ya 133 nĩ SHA. Nilikuja huku Saturday na nikaenda kwa SHA, sikuwa registered, nikaregister na ikakubali, na nilikuwa nimekuja kujifungua, nikajifungua na sofa imenilipia bili yangu ya 10,000, nimebakisha tu kutoka. If I can rate SHA, naweza kuipa kama uko registered na uko updated, naweza kuipa 80%. Although kuna shida zingine zinatokea kama mtu ameenda alafu kumetokea hitches fulani. Saa zingine downloading ya information inakuwa weak ama kule mashinani, lakini generally siwezi kuipuzi. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Embu, arĩmi a macani a gĩthĩi kĩa Mũngania kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ matanyĩtwo kuongerera baita ya ũrĩmi wao thutha wa agũri a macani mũthemba wa Orthodox kuma China kuonania wendi wa kũrugũria macani ma gĩthĩi kĩu. Ndeto ĩno ĩraumire hĩndĩ ya icera rĩa arũgamĩrĩri a kambuni ya Fuzu Beni Tea arĩa maracerete gĩthĩi-inĩ kĩu kuga mekwamba kũgũra tani 100 cia macani macio na thutha nĩ marĩgũraga tani 600 o mwaka cia Orthodox Tea. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩu Mwenje Njerũ nĩaraire nĩ mekũgacĩrithia ikĩro cia macani nĩguo ikinyanĩrie ikĩro cia kĩmabũrũri nĩguo kwagĩrithia thoko ya macani ma arĩmi makĩria. This visit is actually a follow-up on the visit they had before and a visit we had in China. Basically, we want to firm up a cooperation, kind of a cooperation deal with Benity, which is one of the major buyers of tea in China. So we are looking at this as an opportunity whereby, like His Excellency the President has always been saying, that we need to expand the market for our teas. So we find this as a very good opportunity for us as a Mungania Tea Factory, that we can even be able to venture and penetrate the Asian market. So like the government has kept on promising, in case we are in short of finances, we are asking maybe the president and his government. We now have investors who are ready to work with us. So in case we are handicapped in terms of finances, we are planning that they can come in and help us, and so that at least our farmers can get something better in terms of their returns. And we look forward to farming up this deal and working, even having a model factory here for this particular investor. We are looking at the exchange of technology because the kind of tea they need is a special kind of tea, which we might not be, maybe right now we may not be producing. But through this deal, we are going to exchange, they are going to give us the expertise and provide maybe us with the machines, and so that we can be able to produce the quality that they prefer back in China. And basically, if the deal goes through, even for our farmers, it will be a very big plus in terms of what will return to the farmers. Just needs a little, but for the orthodox tea, if it is high qualified, the international market and our Chinese market will prefer. And this time we will import 100 tons of orthodox tea to Chinese market to see if the quality meets the Chinese market's requirements. And if it does, we will import more orthodox tea in the future. Tuthie kaunti ya Laikipia kuria thirikari igithiaga na mbere kuhukia ciiko cia njũragano cia atumia na airĩtu. Ikundi cia andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ nĩciendekithĩtie gũturanĩrwo kwa mendekithia mao ndereti-inĩ ya kĩbũrũri ya kũhũrana mũthutũkanio wa kĩnjenda. Makĩaria marĩ Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya ũngania wa mawoni ma kũrũmbũyania na ngahĩha iria ciumanaga na ũhahami, ikundi ici ciugĩte andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ nĩo matũngagio ngahĩha na gĩcunjĩ kĩnene. Unaelewa GBV na femicide kuwa nini? Idea kumaliza kabisa uthulumishaji. Siku ya leo nilikuwa nimekuja kwa hii public participation kuongelelea kwa niaba ya female sex workers ambao ndio ile kikundi ambayo inapitia dhuluma kwa wingi. Kama last time tukifanya evaluation ya dhuluma ambazo zinapitiwa na sex workers ni 80% ya vifo ambazo zinapatikana kwa Kenya yetu. Tunaona kila siku kwa media, kwa news, kwa social media, tunakuta hawa wasichana ambao wanajiuza kimwili, wauza ngono ambao ndio sex workers, wanauawa kwa Airbnbs, kwa malodgings, wengine wanabakwa, wanauawa kwa vichaka, lakini hawana mahali pa kwenda kuripot. So leo nimekuja kuwasilisha wakue wajumuishwe kwa sababu apart from being sex workers, they are human beings, they are mothers. GBV is a thorn in the flesh of Kenyans. It is bringing a lot of damage. That is, that the president saw it well to constitute a task force to deal with the same. It is not business as usual. People are depressed to an extent that even men who are not being physically attacked by women, they are emotionally tortured. And most of them, if you can take the statistics, the rate of suicide is high on women or on men than on men. Kwanza hii maneno ya GBV katika Rumuruti ni mingi sana kwa sababu ukeketaji circumcision ya wasichana bado iko mingi sana kwa hapa. Na katika maneno ya circumcision ya wasichana inachangiwa sana na community na vijana wetu. Kwa sababu katika zile jamii ambazo zinafanya hiyo maneno ya FGM ni kwamba wa vijana wanakataa kuoa wale wasichana ambao hawajafanyiwa hiyo maneno ya FGM. Those views that we are receiving will serve to input recommendations in our report that will then be forwarded under the leadership of our chairperson, Dr. Baraza, to the appointing authority, who is the President of the Republic of Kenya. I think we can all acknowledge that there has been significant concerns around GBV. Here in Laikipia, we have had that it takes sometimes the form of FGM, sometimes... Tucoke kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ũthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria meranĩire. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ rĩthundũrĩtwo nĩ thirikari nene na ikirie kũrĩkĩrĩra na mũingĩ wambĩrĩrie kũgunĩka nacio. Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere gwakĩria gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Akiaria mwena wa Wamumu, spika wa mbunge ya Kirinyaga Muteti Murimi augite kwina tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria irugũrĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na irĩ cia kũguna mũingĩ. Koguo mũndũ arenda kuongerera mbia mũhuko through kĩndũ gĩtagwo livestock farming, ngũti AI ĩrekĩka haha ũguo kũndũ gwĩtagwo Nyangati kwa mheshimiwa Mwendia. Nĩ tugire tũkwongera kĩndũ gĩtagwo yield production na aikari a Mwea kwĩna project twĩnayo hara na kũrĩa Karo ya kũ make sure twĩna mbegũ ĩrĩa ĩrĩkoragwo na yield nene gũkĩra iria tũrahanda gũkũ, na ĩngĩkũra both through irrigation fed and rain fed. Muteti akĩũria aikari a Kirinyaga kwaga gũthikĩrĩria ũteti wa kũhũra thirikari ĩndĩ marongorerie kũmĩnyita mbaru nao magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Atongoria aya mwĩ namo nĩmo mwĩ namo until 2027, na nĩ andũ maitĩrĩrie maguta kuma igũrũ to mũtongoria aheanagwo nĩ Ngai. Na hakuna economic agenda inaitwa one term. Hakuna economic agenda inaitwa kasongo. Hakuna economic agenda inaitwa mwizi. The only thing that we promise our people, that is exactly what we are doing. Na mũgatũthima na kĩrĩa tũhotete kũdeliver within the next 5 years. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Gahu akĩũria thirikari gwĩcũrania harĩ ũkũria wa matũũra nĩguo arĩmi mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Na kwanza national government ndiũĩ nĩ atĩa ĩrenda na kĩndũ gĩgwĩtwo devolved government, nĩ tondũ ĩrenda kũraga devolved government, na kũraga devolved government nĩ kũraga MCA na kũraga governor, nĩ tondũ faction ciothe imwe irarĩ na MCA ciothe nĩ moete, na ndiũĩ MCA arenda agĩtigĩrwo wĩra ũrĩkũ. Tũrathondekaga barabara, barabara ciothe nĩ maroire, na nĩ mũĩ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. MCA wa Mutithi na ũrĩa nĩwe mũnini wa spika Jinaro Jamumo augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie gũtunya mahinya thirikari cia matũũra na gũtiga MCAs matarĩ na wĩra wa kũruta. Tondũ nĩ irakĩrĩhwo rĩ, iracoka ikarĩhwo na nyamũ ĩretwo e-citizen. E-citizen yarĩha mbeca andũ aya maroria atĩrĩrĩ, mbeca icio iraga gũcoka nĩkĩ? Ciũke irute wĩra, gũtuĩke MCA wenje nĩwe ũrĩa ũkaga kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta ũrutwo na mbeca iria irarĩhwo kũrĩa e-citizen. Mbia iria tũraheagwo nĩ thirikari cia barabara, thirikari nene thaa ici itiroka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa bursary. Nĩ mũĩ nĩ tũramũheaga bursary. National government nĩ maroire bursary. No wega nĩ twaigua nĩ tũratangathĩrwo cia president, na no wega andũ magĩthiĩ macioe. No iria citũ tũraheanaga iroirwo nĩ ma MP. Na ma MP maya maroire matinoya bursary mongerere iria maraheanaga. Ndaigua maraheanaga o 3,000 na nocio maraheanaga. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Shira Gĩthanda nĩ agathĩria ũruti wa wĩra wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, na mwena-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ akiuga waki wa mathibitarĩ ma Kĩmbĩmbĩ na wa Kĩanyaga makirie kũrĩkĩrĩra. Maũndũ marĩa mothe amwĩrĩire athiĩte na mbere akĩhingagia, nĩwona nginya thibitarĩ na ndĩmwĩre thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ kahinda gatarĩ karaihu nĩ ũkũhingũrwo, ũtigĩire handũ hanini mũno, na gavana nĩ amenya kũrĩa ekũruta nginya equipment na maũndũ mothe, na Kĩanyaga kwĩna thibitarĩ yote ĩyo na ciothe araciaka ta ũrĩa akĩte ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ. Tũgũkĩre riboti ĩngĩ ya mwanya ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Gĩkundi kĩa airĩtu nĩ gĩthundũrĩte ũthondeki wa taurũ cia ũtheru ingĩhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Ũthundũri ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũrĩa ũcangĩirwo nĩ taurũ iria ithondeketwo na indo itabuthaga na ituĩkĩte gĩtũmi kĩnene kĩa ũthũkangia wa thĩ nyũmũ na ihumo cia maĩ. Riboti ya rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP yonanĩtie makĩria ma taurũ cia ũtheru mirioni 100 ithondekagwo oro mwaka, iria imwe ciacio icokaga gũtĩo na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Gĩtagwo wa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno. Diapers na taurũ cia airĩtu cia ũtheru ituĩkĩte mũthamaki wa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Matũũra-inĩ maingĩ mbica nĩ ta ĩno ciara-inĩ, mĩtaro-inĩ ya maĩ ma gĩko, ihumo-inĩ cia maĩ na thĩ nyũmũ. Hii dam inatuuma sana juu bado kuna dampiwa huku. Hii dam ilikuwa inatusaidia sana kwa maji. Mwana pambaria irutĩtwo nĩ andũ arĩa makĩirwo nyũmba cia gũkombora, marĩkia gũthondeka ciana ciao kũmathondeka maĩ, maroka magatũitĩra harĩa tũrĩ. Ĩgũka o gũkũ. Gĩthiĩ kũndũ ta Rwai Kana ta Kang'oki, Thiwasco, the dam, the lagoons, sewer lagoons. Ukoraga after screening kiria gukora ati nikio waste, solid waste that iramagia biũ ni sanitary pads na condoms na pampers. Ni uku imagine mĩtukanio yothe ĩ thĩinĩ wa siwa na maĩ macio waikũrũka kĩanda no he mũndũ ũramanyua. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP ruonanĩtie makĩria ma taurũ cia ũtheru mirioni 100 nĩ cithondekagwo oro mwaka, gũkũ diapers 300,000 cigĩteo oro ndagĩka ĩmwe. Pads siko nyingi sana. Juu wewe kwenda kulalua karatasi ni kama ndizo unapata zikiwa tupu. So unajua sasa mtu ameshazitumia zimetupwa. Sasa zingine utashika tu na ikukuwa hali yako. Ciana nĩ citũ, airĩtu nĩ aitũ, atumia nĩ aitũ na ndĩ ũmwe wao. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo sanitary pad ĩ kũndũ guothe makes us lose dignity. Na arĩ njĩra ya kũhukia ũthũkangia ũyũ, gĩkundi kĩa airĩtu 20 rungu rwa Dreams Redefined kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo na maiyũkĩtie ũthondeki wa taurũ cia ũtheru. We are living in a settlement whereby people live under $1 every single day. We are living in a situation where the economy is tough, whereby a girl can approach a parent and ask for maybe sanitary towels. Then the parent weighs between buying a packet of unga and a sanitary towel. Obviously, for people to eat, the mother or the woman will choose what? A packet of unga. Taurũ ici kũringana na Tracy Achieng na Budget Shimori nĩ inyitĩte itemi harĩ gũtigĩrĩra airĩtu matinatiganĩria mathomo mao. In our settlement, there's something called sex for pads. Apart from sex for fish, there's sex for pads, especially maybe with the boda boda riders. So a girl opts for sex for pads. The girl is exposed to HIV infection, gender-based violence, and teenage pregnancy. We can help maybe one girl in the community, 2, 3, because the reusable sanitary towel, this one, you can use it for a period of 2 years if you maintain it well. If you clean it, if you wash it well, you can use it for a period of 2 years. No tiga gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ ciana cia airĩtu, taurũ ici nĩ inyitĩte itemi harĩ kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. There's an area behind Panperi Primary in Nyalenda slums whereby the community around used to dispose sanitary towels and the diapers, the diapers for the young kids. So we came up together and we were like, this is a menace both to the community and the children at school. Nĩguo gũkinyĩra airĩtu aingĩ, gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheo marũa nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa indo rwa KEBS. This project for pads started in 2023, and within 2023 to 2024 we were able to distribute around 6,000 reusable sanitary towels. Kuona ũhoti wao nĩ mũnini, marĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha macini na ũteithio wa gũthondeka nyingĩ, Atetu Wesley akiuga nĩ mahotete kũheana taurũ nyingĩ kũrĩ airĩtu kaunti-inĩ ĩno. We were able to get partnership from Somo Africa, that is a Acryl, that is a Acryl enterprise, where they give us an order of making 3,000 sanitary pads, the reusable sanitary towels, and out of these we were able to reach 500 adolescent girls and young women in Kisumu County. Ĩ hihi kũringana nao kĩoneki gĩa taurũ ici kũiyũkio nĩ akenya nĩ gĩgũkinyanĩra? Completely. As much as it's impossible to some people, but reusable pads is the way to go. We are living in a country whereby the population is increasing, our lakes are being polluted. Actually, our settlement is a place whereby we are nearby the lake. All the dirt entirely goes to the lake, whereby we are supposed to get fish there, clean water, and the same people polluting the water are the ones demanding for what? Clean water and a clean environment. So it all starts with us in the community, at the community level. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Haya, nĩ ngatho Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa gũtũharĩria riboti ĩyo ya mwanya. Rĩu reke tũingĩre iharo-inĩ. Nairobi United Nĩ marahingũrire mwanya wa pointi 7 ũtongoria-inĩ wa rigi ya kerĩ ya bũrũri ya National Super League NSL na kũriũkia mwĩhoko wao wa kũingĩra rigi-inĩ nene ya FKF Premier League thutha nĩ thutha wa kũmahota na bao 2-0 magĩthaka na Luanda Villa mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Dandora na rĩu matongoretie na pointi 62. Ngucanio ingĩ mũthenya wa ira kĩrabu gĩa Fortune Sacco kuma Kirinyaga kĩrambatĩrire nginyagia namba 5 na pointi 47 thutha wa kũmatha ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na Migori. Yes, first of all, I'd like to thank God, and secondly, my boys for the way they are carrying themselves. I think you can see they are motivated, they are playing the best of their ability. I think the win was very important. We were coming from a loss. We lost our last match 1-0 to Black Stars. I think today the boys just told us that they're still in the race and they want to continue winning their matches. So I think for me, I think it was a good reaction from them, and I hope they continue like this until our last match. First and foremost, thank God. I think we've lost this match against United for two reasons. First, we were a bit tired from our last match on Sunday in Mombasa, so a bit of fatigue has come in. And then secondly, it's about stage fright. I think my players, for the first time playing in a big stadium and all that, I think we are a bit excited. We didn't manage to save the first 20 minutes. Wa guthomithania maundu megimaine na mubira wa maguru rungu rwa kiama kia mubira wa maguru FKF no uthiite na mbere kaunti ya Machakos mbere ya waki uyu kurugurio gatagati ka mweri turorete thukuru-ini uyu uria ni wa mbere gwakwo ni FKF gwakwo mugunda-ini wa eka 20 na uri huthikaga na timu ciothe cia bururi undu umwe na kuhuthika guthomithiria manyabara undu umwe na marefari. It's not elite without grassroots. So from where I see it, I think it's very important that we have that center here. You know, Machakos is strategically well. Aya, riboti hiyo ya mathako ni yatutirihira gikunjo gitu kia mohoro gitauni njitagwo Mwaura wa Ndung'u na tumana Nyambura wa Musha andu-ini haria othe makinyanĩria ũmemerekia ũyũ na kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV gĩa na mũthenya mwega tucemanie mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ